Turakora MCA muthure wa wadi ya Mikinduri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Galole kaunti-inĩ ya Tana River Paul Maro arĩ mĩhang'o-inĩ ya kwĩharĩrĩria nĩguo aumĩre kambĩ-inĩ kũrĩa akoretwo akĩruta wĩra wa ũkui wa nduthi kwa ihinda. Maro athomagĩra kothi ya watho thukuru-inĩ ũmwe kaunti-inĩ ya Nairobi, ĩndĩ ndahotire kũrĩkia mathomo make thutha wa aciari ake gũkua na akĩaga mbeca cia gũthiĩ na mbere. Hau niho arikire wĩra-inĩ wa ũtwarithia wa nduthi nĩguo erũgamĩrĩre mũtũrĩre-inĩ. Nilikuwa Nairobi 206 mpaka 8 nikifanya masomo ya diploma in legal studies, lakini kwa bahati mbaya mzazi wangu aliaga na wakati huo bado hizi support za serikali hazikuwa. Sasa nikarudi Tana River Hola. Kufika hapa kusema kweli Tana River tunapitia changamoto, hakuna viwanda, hakuna factories, watu wana hustle tu sana. Sasa tuliona tu, nikaona tu hakuna life hapa, nijirushe tu kwa bodaboda. Thutha wa kũruta wĩra ũyũ wa nduthi kwa ihinda rĩa mĩeri 2, aruna a Maro nĩ mamũthurire ta mũrũgamĩrĩri wao na gĩbarũa gĩake kĩnene kĩarĩ kũmateithĩrĩria kũhũranĩra ihoto cia andũ a nduthi a mwena ũcio, na hau niho ũtongoria wa Maro wambĩrĩirie kuonekana na kũgĩa ngumo. Wakati mwingine tukifuatana na maaskari kwa sababu ya insurance, license, si wote tuko na ma license. So alikuwa akijaribu kuongea na maaskari kutusaidia kidogo, atupewa muda. So kusema kweli kijana ametusaidia kwa muda mrefu sana. So ile juhudi ambayo nilikuwa nikifanya kwao ilijenga sana imani kwao. Wakaona ya kwamba mimi naweza, kwa sababu ukiwa na any challenge mimi ninatumika sana kwa sasa. Tukifiliwa na tayarisha mchango, ninakusanya fedha, tunaenda tunatoa pole. Kama kuna changamoto ya mtu wote wetu ni mgonjwa kwa hospitali na mobilize, tunaenda tunamuona. Sasa wameona kuna talanta ndani yangu. Mathĩna marĩa atwarithia a nduthi a mwena ũcio wa Mikinduri makoretwo magĩtũngana namo ta kwaga thitĩnji nĩmo macũngĩrĩirie atwarithia aya moke hamwe na kwendekithia Maro ahũranĩre gĩturwa kĩa MCA wa mwena ũcio na itemi rĩa kũmateithĩrĩria nĩguo mũgambo wao ũkinyĩre thirikari. Sasa tukapanga strategy, kama mtu amepandisha customer ni campaign, speed ni 50-40 ili yale maneno yamuingie vizuri. Tukafungua, tukaenda paka vijijini, tukaongea na wamama, tukaongea na wazee, tukatafuta blessings kwa wazee, wamama, na mara hii kweli walisimama na sisi tunawashukuru pia paka pale ambapo tumefikia. Na mimi sikumvunja moyo. Nikaambia acha tujaribu, kama riziki ni yako itakuwa ni yako, na kama si yako haiwezi kuwa. Mimi nilikuwa namsaidia tu na mawazo, naambia mahali hapa kuna pengine ni pagumu, ninamwambia fanya hivyo, hebu jaribu uone kuna utafanikiwa. Na yeye pia ilikuwa anafuata tu, na hatimaye mwisho tukafanikiwa. Atwarithia aya a nduthi nĩo mamũteithĩrĩirie na njĩra ya kũmũcangĩra na kũmũtabanĩria kambĩini magĩthiũrũrũka na nduthi ciao, na kuona rĩu Maro nĩarahotanire gĩturwa kĩa MCA wa Mikinduri, augĩte agũtigĩrĩra nĩarutĩra aikari a mwena ũcio wĩra. Cha kwanza ambao nitakifanya ambao nimefikiria kitatusaidia, wakati nilikuwa ninafanya campaign wazazi wengi sana walikuwa wananililia, wazee watoto hawana uniform. Mwingine anasema nimshonee sijui pair moja sababu ya watoto, wengine wanatembea bila viatu, hawana bags. Sasa nimeona mimi kwangu kuna umuhimu sana wa kushonea watoto wa primary within my ward. Shule zote uniform, kuanzia kiatu, socks, uniform nzima na bag. At least wao wako. Ũhotani ũyũ wa Maro nĩ wamũkĩrĩtwo na gĩkeno nĩ atwarithia aya a nduthi arĩa maugĩte rĩu marĩ na mwĩhoko mĩtũrĩre yao nĩ ĩgũcenjia na mateta mao makorwo makĩiguo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.